Karigi kareja gatiagaga ya kuoha. Nako karigi kau keragwo getagirira mukwa. No nigetha ukahota kuhuthira mukwa uria waku, no kinya ukorwo uhuthirite karigi karia uria kwagiriire. Waine wa muthi turore uria ungihota kuhuthira kamugunda kau kanini winako. Oi, korwo wikara mataoni, ona korwo wikara kure icagi-ini, o kau kanini winako ukahuthire uria kwagiriire nigetha akorwo agikuhe umithio. Nie njitagwo Muciri FM Murimi Digital. Tafarira ni Kayu Ka Murimi haria turoraga maundu maria magiriire gukorwo magikwo urimi-ini nigetha tukorwo tukigacira. Na hoine wa muthi ndina mutaramu uranjira ati o kou tuikaraga ungikorwo wina balcony hatire bata wa gukorwo ugithi ate gukorwo ukigura matharu kana mboga ciaku ona kana matunda maku thoko-ini tondu no ukorwo ugikuriria haria. Karibu sana studio citu waine wa umuthi. Asante sana bwana. Ati uranjira gukorwo ngigura matharu ni gukorwo ngihingica. Ukigura matharu ri ni gukorwo kihingica. Ta ni twambe tukumenye maritwa hihi wi uratwira ni turakorwo tukihitia haria. Tukumenye maritwa na hihi umite ku. Exactly. Amaritwa njitagwo James Nganga kuma mwena wa Kiambu undu gwitagwo Rari district. Andu hetagwo Kaga location. Kuma gikundi getagwo Health Organization. Health Organization. Yeah. Ni kula mukoro mugithomithia andu kuhuthira njira njeru na iria njagiriru cia gukorwo tukigacira urimi-ini. Exactly. Ni turore ku itura riria umite ni itura ria Rari. Migunda irathio igikunderaga na bururi-ini wa Kenya ma migunda irathio igikunderaga. No uranjira giki tikigiria gia gukorwo tukirima. Giki tikigiria tondu na haria urakora migunda ni nyihire muno tondu andu ni magiakire muno bwana Muciri. No tukorwo na kindu gitagwo kitchen gardens. Tuthondeke kitchen garden na tukorwo na thina wa mucie handu turi hotaga kuruta kindu kiria turenda kuruga thina wa riko ritu tuteguthie na ku thoko-ini turi o ku mucie ria mucie. Ni turore kitchen garden ino yagire ni gukorwo ha na hihi ni maundu mariku hindi no turagweta horo wa kitchen garden ni kamugunda karia ka hau hakurigiceirie hau hanini ni maundu mariku njagire ni gukorwo ngika ona itanjitie gutwo guthie guita mbegu haria kana guthie kuhanda mimera haria. Mostly uria twikaga twi health tech tukiambiriria horo cio wa kitchen garden ni twikaga kindu gitagwo soil testing. No muhaka tukorwo na sample ya tiri waku haria urenda gukorwo ni urahanda indo ciaku nigetha twambe tumenye atiriri tiri ucio waku ni mwega na ni ugubiba kinana kinane gigukura tondu ngoro thina wa kitchen garden tukiri na indo nyingi ni tukuhanda indo ta vegetables kana matunda riu nona no muhaka tukirore tiri tukirore kiria kiagirire ni gukorwo rugathi kuhanda o rimwe ku utakumenya ni turore machine ta ya town-ini ta kuria tuikaraga kundu kuingi andu marauga ni ndire handu ingihanda no uranjira ati ona ka balcony kau kanini ena kono kahuthire niguo no cio ni undu twikite actually ni tuthondekete tugathondekera andu aingi muno tondu kuma hinda twambiriirie horo wa kitchen garden ni ugithiangite na ni tuthiaga tugathondekera andu thina wa balcony yaku twaguthondekera kitchen garden kega muno na kitchen garden gaka ni karoka kena undu mwega muno tondu wa mbere ni organic guthondeka wega kitchen garden na tukirora bica iria turakorwo tugikirirwo hare turona mimera ikorwo igika wega na no nyende turore mithemba ya gukorwo tukirima haria muthemba wa mbere ni wa gukorwo o kamugunda kau hau kari tani tukanjie hare tukurima ki na ni indo iriku tungirima ta hare. Okay, uria twikaga tukiambiriria haria ri ni tukaga tukamba tukarora space nigetha twarora space yaku ri tukamenya space ugwo igana ri tukorwo tukirima indo iriku undu ucio ngi naguo tororaga muno ni undu wa gukorwo agikorwo ni ria ya vertical ri tiri kuria utukuma naguo ri ithio ni thio tukaga na tiri tested tiri utakoretwo ukihuthika ihinda ringi koguo tiri ucio hindira tuoka naguo ru no ucio tugukorwo tuwikite test no tugiuka gwaku no muhaka tuke tuone space uria huana na tu test tiri tucoke tugayanie indo kuringana kwina mboga na kwina matunda o handu tumenye o bedi tugwikira ki na kiria gigutuma nie ngorwo ngitikira ati kamugunda karia ndige kuhanda o mahua njitikire kuhanda mimera ino ta ino muratutariria ri ni itumita iriku hihi we ungiuka uhe wi mutaramu itumiria mostly kiambira turoraga ri ni horo wa gukorwo ati wina kindu kiria urenda kuria mboga iyo i hau na mboga iyo ri ni uramenya uria rimitwo tondu indo nyingi tuthiaga kugura thina wa thoko citu ndumenyaga kindu kuria kiumite na nikionaga ringi andu ni marire ugathie kuria thibitari ukero ni ugire na kindu gitagwo food poison tondu kindu haria gikuriirio ri hatire na riera ritikire riagiriru na gukuria ona tukorwo tukiuga ati no kinya twambe twitikire kiria nie ndithondekeire tondu kiria githondeketwo ni mundu ungi ndire na uma ati ni ahuthirire ni arumirire njira iria uguo ukienda ithukuma haria uria urona rikengete
Ndũramenya harĩa riumĩte, ndũramenya kana nĩ ndawa rĩhũrĩtwo mũno rĩgateng'era rĩgakũra. No rĩu kĩndũ kĩrĩa kĩ harĩa mũciĩ nona nĩ gĩgũkorwo gĩkũrĩte wega na nĩ gĩgũkũrehera ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ tũroraga rĩu nĩ ũhoro ũcio wa nutrition. Kĩndũ kĩrĩa wakũria wega gĩakũrio organic, nutrients iria ũrenda thĩinĩ wa mwĩrĩ ci thĩinĩ wa kĩndũ kĩrĩkũ, ũgũcinyita ciothe from 98% to 100%. Ona tukirora maundu maria makoretwo bururi-ini wa Kenya ni ati kinya family tuge mĩciĩ ndĩkoragwo ĩkĩrutithania wĩra hamwe, ũtuĩkaga mwana atinde akiona TV no rĩrĩa wĩna kamũgũnda ta karĩa no mũthiĩ harĩa na mũkarĩme na ciana ciaku na nĩ kamũgũnda kanini, nĩ kamũgũnda mũkũrĩkia na mũthenya ũmwe, na nĩ maundu tũgũkorwo tukirora haha hwainĩ wa ũmũthĩ. Nĩ tũrore nĩ ũrabatara kĩndũ hihi nĩ gwĩ kĩndũ ũrabatara gũkorwo ũkĩanjia ũrĩmi ta ũyũ wa kitchen? Ũkĩambĩrĩria rĩ, nĩ ũrabatara wambe gũkorwo na space, cio nĩ ũndũ wa mbere, na nyamũ ĩyo wakorwo na space kana tarĩu no hau tũkuga ũhoro wa balcony, nĩ kĩndũ kĩrarehe activity nyingĩ mũno thĩinĩ wa mũciĩ, tondũ hĩndĩ ĩrĩa ciana ciaku wambia gũcinacha ci harĩa ciĩ nini, atĩ ũkaitũrore ongorwo nĩ kĩndũ ta matharũ makũragio ũũ, ongorwo maya nĩ matunda makũragio ũũ, na ũmenye thĩinĩ wa kitchen garden ĩno rĩ, wĩna ũhoro ũcio wa kwĩyatha kana wĩna uhuru wa kuga ũmũthĩ ngũrĩa sukuma wiki, rũciũ ngarĩa lettuce, rũciũ ngarĩa kĩna, ongorwo nĩ itunda ũratua harĩa, na kĩndũ kĩu no ũrakĩgĩra thĩinĩ wa mũgũnda waku, kana ongorwo nĩ potted kitchen garden ĩrĩa ũkĩrĩ nayo, kana vertical ya balcony. Nĩ tũrarora message iria iraikorwo ikĩingĩra hwainĩ wa ũmũthĩ. He mũndũ ũrauga niĩ harĩa njikaraga hakoragwo na nduma nyingĩ, ingĩka atĩa nĩgetha ngorwo ngĩgacĩra kana ngĩrĩma kũhũthĩra njĩra ta ĩno? Ũhoro ũcio tarĩu tũgĩkũria indo harĩa tũrakũria nĩ tũkwenda handũ haraingĩra sunlight, tondũ kĩndũ hĩndĩ ĩrĩa kĩamũrĩkwo nĩ ũtheri nĩ gĩkoragwo na nutrients ciongererekaga, unlike rĩu ũrĩa onaga atĩ indo nĩ tũcigiragĩrĩria kuona ũtheri ũkona nĩ ciakũra na ihenya. Ũguo tiguo kĩndũ kĩagĩrĩirwo gũkũra. Kĩndũ kĩagĩrĩirwo nĩ gũkũra through direct sunlight. Koguo handũ hau hena nduma no mũhaka tũrore ũrĩa hegwĩkwo, tondũ nĩ njũĩ ndakĩagĩte o handũ ta mataũni-inĩ maingĩ protein ikoragwo iginyanĩte rĩmwe, mũndũ ena ka balcony no gatiraingĩria ũtheri mũingĩ, no gũkĩrĩ o mena balcony ĩraingĩria riũa, no kinya nĩkĩo tũrabatara ũtaaramu ta ũyũ, mũndũ ndagagĩthiĩ ahandĩte o minji ina iti irakĩbatara. Na he indo kũgwetete tũhandaga ta nĩ tũcokere rĩngĩ hwainĩ wa mũthĩ nĩgetha mwĩroreri amenye nĩkĩ angĩkorwo akĩhanda tiga matharũ, tiga spinach. Rĩu kitchen garden ĩno ĩroka na rĩrĩ ti ĩrĩa ya kawaida, ĩroka na indo cigwĩtwo vegetables, ĩgoka na herbs na spices. Herbs ici tũraria ũhoro wacio rĩ, nĩ indo iria ciakũraga kuma tene, atĩ kĩndũ kĩu no ũkorwo kĩrĩo nĩ mũtwe, ũthiĩ ũtue kahutio kanini hau na gako gagĩgũteithia. No ũnyitwo nĩ kĩndũ ta homa, ũgakorwo nĩ ũrathiĩ harĩa ũgakorwo wĩna ta herb ĩngĩ twĩtaga lemon thyme, ĩteithagia mũno ũhoro wa gũkorwo nĩ ũrakorora kana ũhoro wa homa. Koguo nĩ kĩndũ kĩna herbs. Nacio spices ici rĩ, nĩ ũrauma harĩa ũkagĩra indo cia gwĩkĩra thĩinĩ wa irio-inĩ ciaku iria ũrarugĩra family yaku. Tũngĩ tũcamaga ta Royco, ũragwĩkĩra o harĩa. Na no nyende tũrore indo iria ũrabatara gũkorwo ũgĩkora. Nĩ ũrabatara macembe manene, nĩ ũrabatara kĩ kana ũrabatara ndũĩ gũkorwo ũkĩrĩma ũrĩmi ta ũyũ? Rĩu haha hekũringana na rĩrĩ, hararingana wa mbere na kitchen garden model yayo. Ongorwo nĩ ĩrĩa ya grounds, no mũhaka tũkorwo na equipment ta indo ta cia gũkĩrĩma ici tũkĩhũthagĩra cia kawaida, na tũcoke tũgĩkorwo na horo ũcio nĩ tũgũthondeka indo ciĩtagwo beds. So beds nĩ tĩri woyagwo ũgathondeka ta 1 meter beds na ũraihu wa kũringana na mũigana ũrĩa mũgũnda wĩigana. Kuma hau warĩkia ũguo rĩ, nĩ ũgwĩ prepare. Hena ũhoro ũcio wa gũkorwo nĩ ũkĩambĩrĩire process ĩrĩa ya mbere na nĩ ũrĩkirie gũthima tĩri. Hena ũhoro ũcio wa gũgĩkĩra thumu, kiasi rĩu wĩkĩre thumu ũrĩa wagĩrĩire, indo ciaku icoke ihandwo na ũcoke ũkorwo na mũtaratara ũrĩa wa ũkũrĩma o ta mũgũnda ũrĩa ũngĩ. Ũkũrĩma o ta mũgũnda ũrĩa ũngĩ, no rĩu haha hena ũbacĩrĩru, tondũ nĩ handũ nĩ kanini na nĩ gaku. Na nĩ gaku. Rĩu gaka nĩ ũrĩhotaga gũkatendi mũno. Rĩu twacoka twarĩkia ũguo rĩ, tũgũgĩthiĩ harĩa rĩu ongorwo nĩ ũhoro wa maĩ, no mũhaka tũkĩmenya maĩ harĩa hariumaga. The moment twagũthondekera kitchen garden ĩyo ĩgũikara tũmĩrũmagĩrĩra wiki 3, tũkarũmĩrĩra wiki 3 nginya tũgatigĩrĩra nĩ yatuĩka sustainable. Nĩ tũrore bũrũri-inĩ ũyũ kana andũ arĩa maikaraga mataũni-inĩ, andũ arĩa matarĩ na maĩ ma oro mũthenya, tũngĩka atĩa nĩgetha tũkorwo na maĩ, ndũgakĩhande matharũ harĩa magĩcoke makĩniare? Ũndũ ũcio nĩ wa bata mũno, na rĩu haha nĩho tũrakĩrora nginya gũkĩhũthĩra indo iria hũthĩku tũgacioya tũgacihũthĩra. Wa mbere twĩna indo ta cuba, no ũkorwo ũgĩkĩra cuba maĩ rĩ, icoke ikunekwo, icoke o gatoro karima kanini, ucoke umikire mũgũnda-inĩ waku kũrĩa wĩkĩrĩte mĩmera yaku rĩ,
maĩ mau megũikara gwa kahinda karaihu mũno ĩrĩitaga kanini rimwe ũguo nĩ ta ka drip kangĩwethondekera ta ka drip tondũ rĩngĩ no ũkorwo ndũrĩ na ũhoti wa drip kana harĩa ũrĩ ndũngĩhota gũgĩkĩra drip gacuba kau wagekĩra hau maĩ mau megũikara mũno maĩ moka tugaga maĩ moka na hihi maĩ marĩa tũkoragwo tũkĩhũthĩra tuge ta Nairobi kana Naikuru kana kũrĩa kũngĩ nĩ maĩ mega ũngĩhota kũrĩma namo harĩa nĩ tũroraga ũhoro wa maĩ mũno tondũ maĩ marĩa mena chlorine rĩngĩ nĩ mathiaga magakorwo na maratũma irio ici ikorwo nĩ irathiĩ na thĩ rĩu kĩrĩa twĩkaga rĩ nĩ maĩ mau ma chlorine mau ongorwo maya makorwo ma mũberethi nĩ moyagwo tũkamathondeka na nĩ twahutia hega mũno ha maĩ na nĩ no nyende twambe tũkunde maĩ ona audio kana mena chlorine kana matirĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩmenya tũgĩcokereria nĩ gũtũtarĩria hihi ũguo ũkũnjĩra atĩ nĩtwagĩrĩire nĩ gũkorwo mweri ũyũ twahanda matharũ mwaka ũcio ũngĩ tũhande kĩndũ kĩngĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩgacĩra ũrĩmi-inĩ ta ũyũ ota ũrĩmi ta ũrĩa ũngĩ na mwĩroreri wakwa hwainĩ wa ũmũthĩ tũrarĩmĩra haha tũrarĩmĩra hau nja ũngĩkorwo nĩ ũkoragwo na kamũgũnda o kanini kana nĩ ũkoragwo na balcony kana hihi he handũ hatigarĩte harĩa broti nĩrĩa ũikaraga no tũhahũthĩre nĩgetha ũkorwo ũkĩona matharũ harĩa no ũkorwo ũkĩona spinach ona no ũkorwo ũkĩona matunda ũguo ndũgathiĩ haraya ta njokerie kĩũria gĩakwa hwainĩ wa ũmũthĩ ndakũria hihi we harĩa ũkoragwo nĩ ũhahũthĩraga ũrĩa kwagĩrĩire hihi nĩ ũkoragwo ũkĩhanda kĩndũ kĩngĩ gũteithia ta ndũmĩra SMS nĩ 21182 Facebook nĩ Kameme TV Kenya nĩ ũkuona ndũmĩrĩri itũ harĩa ya Kayu Ka Murimi kana Facebook page yakwa nĩ Mũcirie FM reke twaranĩrie nĩgetha tũkorwo tũgĩtherema hamwe ũrĩmi-inĩ o hau hanini ũrĩ ndũgathiĩ haraya Gatho cia mwanya mwiroreri wa Kameme TV hwainĩ wa ũmũthĩ tũrarora hihi harĩa ũkoragwo nĩ ũhahũthĩraga wega mũtaramu wakwa aranjĩra atĩ no ũhandĩre ona mĩmera yaku mũbaibũ-inĩ atĩ ũrahandĩra mũbaibũ-inĩ nĩ kuga atĩ rĩu tũtarĩrie ũhoro ũcio wa mũbaibũ nĩo tũreta vertical kitchen garden na mũbaibũ ũyũ rĩ ũgũkorwo ũrũgamĩte warũgama rĩ ũgekĩrwo nĩ ũgwĩkĩrwo tĩri ũgacoka nĩ ũgũkorwo ũtũrĩtwo marima gũkũ mwena wambaga ũgekĩrwo tĩri wega biũ waihũra rĩ ũgatũrwo marima gũkũ mĩena marima maikarĩte ũguo rĩingĩrĩte wega ũndũ ũgũcoka ũhote kũhanda na nĩ tũrakorwo tũgĩkĩrĩrwo mbica harĩa na mwĩroreri nĩ arona mbica ta iria akarigwo maũndũ ta maya hihi angĩka atĩa handũ haha na ndirakĩona mũndũ tarabatara mũgũnda mũnene ũrabatara o handũ mũbaibũ ũgũkorwo kamũbaibũ rĩu ũgathondekwo gagatũrwo rĩu indo icio nĩ ikũhandwo gũkũ mĩena na nĩ irĩkũraga ici tocio he yo ya vertical ũrũgamagia nĩ ta cuma ũguo kana mbaũ kĩrĩa wĩnakĩo ciarũgama rĩ rĩu ũrĩcuragia poti ciaku gũkũ mĩena koguo wagĩkora haha nĩ ũhandĩte strawberry haha nĩ ũrarĩa spinach haha hena itũngũrũ ũguo haha nĩ ũhandĩte nĩ maũndũ maragemia na magakorwo matiragemia o maũndũ marĩa matũrigicĩirie maragemia ona mwĩrĩ waku maragemia nginya mwĩrĩ waku ona ageni magĩcera ũguo makona we ta ũikaraga thĩ ĩngĩ no tũrarora mbica ta iria tũrakorwo tũgĩkĩrĩrwo harĩa na njũĩ mwĩroreri wakwa nĩ araciona na nĩ mbica thaka biũ ũkĩrora nĩ tũmĩgũnda tũkoretwo tũgĩtungatĩtwo wega na he mwĩroreri ũranjĩra we aikaraga Limuru no aroraga kamũgũnda karĩa enako akona ta gatangĩmũteithia ta mwĩre kaũndũ kana twĩre hwainĩ wa ũmũthĩ kamũgũnda kau kanini rĩ ndikĩũĩ ũrĩa kaigana rĩ no ũrĩa njũĩ kitchen garden no ũmĩambĩrĩrie ona 1 meter squared no ũmĩambĩrĩrie kuma hau na ũkorwo ũkĩgetha indo ciaku cia o mũthenya cia kũrugaga thĩinĩ wa riko rĩaku ũtegũthiĩ nduka-inĩ kũgũra kĩndũ na nĩ wakĩmenya nĩ ũrĩkoragwo na uma na indo ciaku na nĩ ũrĩmenyaga ũrĩa ikũrĩte koguo ona wĩna kamũgũnda kanini mũno nĩ njũĩ ona ndakĩrĩ na kau 1 meter squared nĩ njũĩ nĩ kanene nĩ kagĩrĩirwo kũmũsustain nĩ kagĩrĩire nĩ gũkorwo gakĩmũhe kĩrĩa arakorwo akĩbatara harĩa na twĩna mwĩroreri witũ ũrauga etagwo Felista arauga ndanahanda no ngĩgũmĩrwo nĩ tũtambi ũngĩmũteithia atĩa Felista rĩu kĩrĩa twĩkaga rĩ ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa tũroka gũthondekera kitchen garden rĩ nĩ twĩkaga kĩndũ gĩtagwo intercropping na indo iria twĩnacio tarĩu indo icio rĩgwo tũkiuga herbs na spices rĩ cikoragwo ci repellent na insects koguo nĩ tũgwĩkĩra kitchen garden nĩ tũgwĩkĩra indo atĩ ũrĩa twamĩthondeka nĩ he ndawa iria tũkĩhũthagĩra organic cia kũhũra hĩndĩ ĩrĩa wagĩrwo nĩ tũtambi no indo iria tũkoragwo nacio nĩ igagĩrĩria by 80% atĩ kĩndũ kĩrĩa twagũkũhanda thĩinĩ wa kitchen garden thĩinĩ ũndũ wa tũmĩrukĩ tũu twacio nĩ ciraruta flavors njega rĩ insect nĩ ciũraga ũguo no ũhote gũtukania mĩthemba ngũrani ya mĩmera harĩa
na mĩmera ĩno ĩkorwo ĩgĩteithania na njĩra ngũrani na nĩ tũrore ũhoro wa kũgetha kinya matharũ ta marĩa nĩ tuge nĩ twahanda matharũ wagĩrĩire nĩ kũmagetha kuma rĩ kana wagĩrĩire nĩ gwĩka atĩa matharũ marĩa maku the moment twambĩrĩria ũhoro ũcio wa kitchen garden ĩyo ndĩkũnina thikũ nyingĩ thĩinĩ wa kuma thikũ 45 nĩ ũgũkorwo kana after uthiĩte mũno na kũndũ kũrĩa kwĩna karugarĩ mũno wiki 3 ũguo na nuthu nĩ ũgũkorwo wambĩrĩirie kũgetha indo ciaku indo ta matharũ ũguo nĩ ũkũgetha nĩ ũgũkorwo ũkĩmarĩa na no nyende kũmenya ngũrani ya harĩa mũgũkorwo mũkĩhanda mahũa kana ngũrani ya harĩa mũkũhanda matunda ma gũikara thikũ nyingĩ nyanya kana kĩrĩa ũkũhanda ta spinach nĩkĩo kĩ ngũrani ĩyo tũroraga atĩrĩrĩ tũroraga rĩu mũbangĩre nĩgetha ona kĩndũ kĩu wona oka harĩa rĩ nĩ ũrona nĩ kĩndũ gĩbangĩtwo wega na nĩ kĩndũ kĩna ũthaka wakĩo koguo nĩ tũroraga tarĩu ongorwo nĩ bed ĩmwe tũkarora ongorwo nĩ vegetables o ũguo ndauga no mũhaka twĩke intercroppings tũgĩka vegetable nĩ tũgathiĩ kĩndũ herbs ĩngĩ tũgathiĩ spice ũguo nginya matunda harĩa tũkũmekĩra no gũkũ gatagatĩ-inĩ rĩ nĩ he indo tũra intercrop nacio ta itũngũrũ nĩ tũ-intercropaga nacio tondũ nĩ cingataga indo nyingĩ indo ta ndania nĩ tũhũthagĩra nĩ tũrĩ nyamũ twĩtaga lemon thyme common thyme icio ciothe bado nĩ tũhũthagĩra thĩinĩ wa intercropping na mbica iria mwĩroreri arerorera harĩa nĩ njũĩ nĩ iramũkenia na ngona he mũrĩmi aretwo mũrĩmi areta mũrĩmi no arauga no nyende gũteithĩka hihi Facebook ingĩmũnyita kũ tondũ ngwĩciria nake nĩ arenda gũkorwo agĩthiĩ na mbere na kũgacĩra nĩ tũkoragwo thĩinĩ wa Facebook Heritech organization agĩtũ search hau nĩ agũtuona Heritech organization Heritech organization nĩ gũkorwo information nyingĩ mũno nginya mbica twĩkĩrĩte hau cia kitchen gardens noho no atũnyite no horo ũcio wa gũkorwo atĩ nĩ tũkũmũcokeria kĩũria kĩrĩa gũtũria hau instantly ndeikaraga the moment woria kĩũria ũguo nĩ gũkorwo gĩcokerio na ngona ciũria nĩ nyingĩ irathiĩ kĩingĩraga haha na he mũrĩmi ũroria hihi ingĩhota kũiga rekondi atĩa ũngĩkorwo ngũhota gũkorwo ndukanĩtie mĩmera kũrĩa rekondi ĩyo rĩ rekondi tũmĩambagĩrĩria na indo iria twahanda na tũgacoka tũkamenya twa intercrop na indo cigana koguo nĩ rekondi tondũ nĩ ũndũ tũcoka ũguo tũgũthiĩ kũhanda ũkĩrĩa wakorerera njĩra-inĩ tũkũhanda nĩ twaceti ũndũ ũcio rĩ nĩ tũcoka ona nĩ tũrĩ database citũ koguo nĩ tũmenyaga ĩyo nĩ Mushiri kitchen garden twekire 1 2 3 tũhandire kĩna na kĩna koguo nĩ tũramenya harĩa wagĩrĩirwo gũkorwo na igua nĩ tũkũmonita wiki icio ithatũ nĩ tũramenya harĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩ intercrop kana tũngĩongerera intercrop ũrĩa indo cirathiĩ igĩkũraga tondũ kwĩ indo ingĩ gũkĩra ihia kũrĩ iria ingĩ nĩ wagweta intercropping hihi mũndũ ũrĩa wĩtete kũhanda kĩndũ gĩkĩmwe rĩ mũngĩmũtara atĩa ũhoro tondũ nĩ tũkoragwo tũkiuga ona ũrĩmi-inĩ ndũgakorwo ũkĩhanda kĩndũ kĩmwe hingo ciothe ũngĩmũtara atĩa ũhoro wa rotation kana gũkorwo tũgĩcenjania mĩmera ũcio nĩ ũndũ ũmwe wa bata mũno na ingĩenda gũtara mũrĩmi atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa ũrahanda kĩndũ ona ongorwo nĩ kĩmwe rĩ ũkĩhanda indo ciaku harĩa wahandĩte waru tiga gũcokia ongorwo harĩa wahandĩte mboga tiga gwĩtĩkĩra mboga ĩka crop rotation tondũ ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya kũrũmĩrĩra organic farming na nĩ mũtaratara ũmwe thĩinĩ wa organic farming na nĩ ũteithagia nginya tĩri ũcio waku rĩ ũgakorwo wĩ mwega then indo icio no kĩhanda ũguo kĩ-intercrop rĩ na ũcoke bado nĩ ũrekĩra indo icio ingĩ ũrakũria rĩ nĩ njĩra ĩmwe njega mũno tondũ ndũngĩkorwo na mathĩna mangĩ ta huko na maũndũ ta mau nĩ maũndũ ũngĩkorwo ũgĩkiria na ndona mathaa nĩ matũguthũkĩtie biũ na nĩ twakorwo twamahe Facebook page na no nyende kũrora hihi mathaa marĩa ũngĩkorwo ũkĩhũthĩra harĩa gũkorwo hihi nĩ makũrĩha kana tondũ no ũkĩhũthĩre mathaa maingĩ harĩa gũcokia ũkore nĩ tũmaheana packages twĩna packages different na at least tarĩu twambĩrĩirie na potted tũrĩa tũnini iria nini mũno twambagĩrĩria no icio cia vertical na potted nĩ tũheanaga kuma package ya 10,000 nginya 15,000 kũringana na size ya harĩa ũrenda tũthondekere na nĩ kĩndũ gĩgũ sustain family ya andũ atano kuma andũ atano no gũkĩhũthĩra ũrakĩhũthĩra mbeca harĩa no itigacoka gũkũhũnia na rĩu rĩ nĩ ũgũ save more tondũ ũngĩka mathabu marĩa woyaga indo icio ũgathiĩ ũkagũra indo thoko ũgacoka ũgoka na rĩngĩ indo ingĩ igathũka tondũ citirarĩ na wĩigĩrĩrĩki rĩ ĩsabaga with 50% mathabu mau ũngĩka gũsavĩra with 50%. ona andũ aingĩ tugete mataũni-inĩ ta maya makoragwo makumĩtie fridge mũno na ĩno ndĩrona arĩ njĩra ĩmwe ya gũkorwo tũkĩeheria irio fridge-inĩ tũgaciga harĩa ciagĩrĩire nĩ gũkorwo irĩ na tukona SMS nĩ nyingĩ arĩmi nyingĩ marakorwo makĩenda gũkorwo magĩteithĩka na njĩra teno ya gũkorwo makĩrĩma harĩa marĩ na no nyende tũmere nĩgetha ũkorwo ũkĩgacĩra harĩa ũrĩmi-inĩ waku na mũno tũkiuga ũhoro wa kitchen garden nĩ maũndũ marĩkũ agĩrĩire nĩ gũkorwo agĩka
Ũngĩenda kũgacĩra ũhoro-inĩ ũcio ũndũ wa mbere nĩ ũgũkĩmenya atĩ quality ya indo iria ũrenda ũke ũtũcerere nĩgetha tũgĩkũ advise indo iria wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩkũria. Ndũgagĩkorwo wewe mũrĩmi wikarĩte harĩa ũrauga no matharũ no cabbages he indo iria twagĩrĩirwo nĩ gũkuonia na tũkwĩre atĩrĩrĩ gĩkĩ na kĩna nĩkĩo kĩagĩrĩire na tũkũhe nginya benefits cia mũmera ũrĩa ũrathiĩ kũhanda harĩa thĩinĩ wa kitchen garden yaku. Na he mũrĩmi ũrauga atĩ we ahandire ikĩingĩha gũkĩra ũrĩa abangĩte. Ũguo na nĩ handũ ũngĩkorwo ũgĩthondeka kinya kĩng'otore kumania na nĩ handũ ũngĩthondeka kĩng'otore na tarĩu iria tũthiaga tũgakorwo nacio nene rĩ icirathondeka mbeca rĩ nĩ twĩraga mũrĩmi ndakamake tondũ indo icio ithuĩ nĩ tũrĩ processing unit citũ nĩ tũkoragwo na indo ciĩtagwo solar dryers koguo nĩ tũgĩragĩra mũrĩmi hĩndĩ ĩrĩa indo ciaingĩha na tũgakĩmũrĩha. Koguo nona indo iria citikora nĩ ũrarĩa na bado tũngĩkiona nĩ tũgũkĩmenya kiasi gĩkĩ rĩ ndũngĩhũthĩra na family ĩno na ũgagĩkora nginya angĩ matwĩraga atĩrĩrĩ nĩ mateithĩkire mũno tondũ mũndũ nĩ ambĩrĩirie kanyamu kanini hau gakwendagia tu green grocery na ihenya nĩ wagweta ũndũ wa bata wa gũkorwo tũkĩongerera gĩkĩro kĩa indo iria ũrakorwo ũkĩrĩma. Mũrĩmi mũthenya wa ũmũthĩ nĩ arĩma karati kana mũrĩmi nĩ akorwo akĩhanda matunda harĩa angĩka atĩa nĩgetha kũgacĩrithia indo iria nĩgetha indo iria igacĩre rĩ hena ũhoro ũcio rĩu tũreta wa variation na nĩguo ũkĩte na rĩu ũndũ ũyũ wa variation rĩ na nĩguo ũroka wĩanda roof ya agribusiness na ũndũ nĩ ũndũ ũmwe ũngĩteithia andũ kũhũrana na ũhoro wa ng'aragu tarĩ ũraigua bũrũri ũrarĩ na ng'aragu tondũ hĩndĩ ĩrĩa tweka variation na thĩnya nĩ citengĩha harĩ tũgũcioya tũcitware thĩinĩ wa unit iria cia solar dryer indo ici cituĩke dried then icigwo wega cicoke ipakwo na nĩ igũikara nginya lifespan ya mĩaka 3 ikaiguti atĩ itigũthũkanga tondũ he mũrĩmi ũranjĩra atĩ niĩ ndahandire matharũ magĩkũranĩra hamwe mothe na tũtingĩkĩenda kĩndũ gĩgũkũranĩra hamwe gĩothe gĩcoke gĩtuĩke nĩ gĩakũra na tũgacokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũka gũkorwo gwĩtũthomithia maũndũ ta maya atĩ gũtuonithia atĩ o hau tũrĩ nĩ tũkũhota kũgacĩra ho na nĩ tũgũkorwo tũgĩcerera wĩta Heritage Organization nĩgetha tũgĩkorwo tũkĩgacĩra na ngona mathaa maitũ nĩ mathirire biũ na hwainĩ wa ũmũthĩ tũgũkinyia hau mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twakorwo tũgĩthoma maingĩ megiĩ ũrĩa tũngĩhota kũgacĩra ũrĩmi-inĩ ona tũtarĩ na mĩgũnda mĩnene o hau tũrĩ hanini hakorwo hagĩtũteithia. Gũtige na uge wa Kayũ mũthenya wa ũmũthĩ atĩ ũngĩkorwo we nĩ ũrenda gũkorwo ũkĩgacĩra ũrĩmi-inĩ waku wa harĩa ũrĩ to mũhaka ũkorwo na mũgũnda mũnene nĩguo ũkorwo ũkĩrĩma indo iria cia o mũthenya ũrabatara. Anjia o hau hanini wĩnaho anjia o kau kanini kamũgũnda kanini wĩnako na nĩ ũgũkorwo ũkĩgacĩra. Njĩtagwo Mũciri FM mũrĩmi digital tũtigithie na mbere na kwaranĩria Facebook page nĩ Mũciri FM nĩgetha tũkorwo tũkĩgacĩra ũrĩmi-inĩ hamwe. Raria thayũ.